Amboseli National Park. Icio ciakere tutigocoka guciika ati no ngithi page 5 ri aciari nio marateithĩrĩria arutwo kũiya kĩgerio. Mũciari nĩwe mũici ũrĩa mũnene. Nĩ ũraunia mwana wake kũiya na kũiya gwatia. Ũnjĩra rĩu nĩ ciana cia mũthemba tũgakorwo nacio mĩaka ĩroka. Angĩkorwo we mũciari nĩ ũraunia mwana ũrĩa kĩgeranio kũiya rĩ, mwana ũyũ nĩ agagĩtuĩka mũtongoria thutha wa mĩaka 20. The best example ya kuonania ũritũ wa kũiya kĩgeranio rĩ, no nyende Kamau mũndũ athiĩ thibitarĩ Kamau rĩ, ũkore ndagĩtarĩ wĩrwo ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Rondarĩ nĩ kũiya aire kĩgeranio gĩthomera ũndagĩtarĩ na nĩwe gũgũthĩnja kana mũkuo nĩ ndege mwĩ kũrĩa igũrũ rĩ, mwĩrwo pilot ũyũ rĩ arĩ na I no andĩkĩirwo ĩ kana nĩ kĩgeranio aire. That is when now you realize bata wa kĩgeranio na integrity ya kĩgeranio na gũthoma na kũhĩtũka ũrĩa kwagĩrĩire. Ihenya rĩrĩ rĩa mwana ũmũire kĩgeranio nĩgethaga nĩ rĩa kĩ mwana ũyũ gũikara thĩ no mĩaka hakuhĩ 100 rĩmwe. Atiriri ndathome ukahora gĩkenyita mathomo. He njamba eretwo Collins Kipchumba ya mĩaka 23 nĩranyitirwo ĩkĩgeria kũhenia mũingĩ atĩ no ate kũmarikĩra kĩgeranio kũriki no mĩeta kũriki atĩ no ni aciana kĩgeranio gĩa KCSE of course akĩrĩhwo kĩndũ. Mũrutwo ũyũ nĩ mũrutwo wa University ya JKUAT na athomagĩra rĩrĩ kana na tondũ Njoroge gũtirĩ mwana wĩ mbeca rĩ eti mũciari wĩkona na mbeca aciari nĩo magũragĩra ciana igerio. Gũtirĩ mwana ũkona na mbeca wĩ form 4 mwana aneagwo mbeca nĩ mũciari kana mũciari gathi kũgũra. Gũtirĩ mwana ũthũkũmaga wĩ cukuru, gũtirĩ mwana wĩ cukuru ũthũkũmaga wĩ na mbeca. Tarĩu nĩ taniĩ njerwo nĩ mũndũ tawe na ngorwo ndĩ na mwana wĩ cukuru ũnje wĩ na kĩgeranio mbone mbeca 50 one kĩgeranio ndwarĩre mwana. Gũtirĩ mwana ũkona na mbeca nĩkĩo kũrerwo mũciari nĩwe ũteithagia ũici wa kĩgeranio nĩgetha ũkinyanĩre biũ rĩ no nginya mũciari arute mbia kana akorwo nĩ link-inĩ ĩyo. Rũgama page 8 tondũ rĩu nĩ twacoka Mount Kenya.